Nĩ ngatho studio, na nĩma ũranyamũkĩra kuma gũkũ mwena wa Elbagon kana wa Rubaga Moro, kaunti-inĩ ya Naikuru, harĩa mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya Uge Waku tũrakorwo tũgĩkĩmũrĩka kĩrumi na kĩrathimo kĩa andũ marĩa makĩrĩ igweta. Na itegũte mahinda, ngwenda kwaranĩria na ũmwe wao nĩgetha tũkĩmenye hihi nĩ mawega marĩkũ mokanaga na mũndũ kũmenyekana na maũru marĩa makiumanaga ona mũndũ kũmenyekana. Nĩ mũndũ ũkĩrĩ igweta mũmũĩ, na ngwenda akorwo agĩgĩtambũrũkia tondũ akĩrĩ haha. Korwo ũkĩgeithia mũthikĩrĩria wa Inooro, mwĩroreri wa Inooro TV, na hihi ũmwĩre ũrĩa wĩtagwo na ũrĩa ũĩkaine. Mwĩroreri wa Inooro TV, hamarĩtwa njĩtagwo Amos Njũgũna wa Njoroge, na rĩtwa rĩngĩ njũĩkaine ta Mbuhi rwathaka gĩbindi gĩa Kumkumbagia, na oho no njĩkaga advert na voice over thĩinĩ wa ikĩro citiganĩte. Na hihi andũ makũĩ atĩa, kana rĩrĩa andũ maigua Ambuhi, andũ makuoyaga na njĩra ĩrĩkũ? Initially, rĩrĩa andũ maiguaga kiugo wa Mbuhi kana maigua mũgambo kũrĩa TV-inĩ, meciria nĩ gĩthuri gĩtungu kĩna nda nene, no ka ground ũgakora mũndũ nĩ tofauti, nĩ kamũndũ kanini tu, amu ngumo ndĩigana mwene. Na oho mageciria nĩ mũndũ rĩngĩ wĩna makari manene, mũndũ wĩna manyũmba manene, no no kamũndũ Ngai arathimire ege kanini ũguo tu, agĩkahe mũgambo mwega. Nĩ ngatho. Na hihi rĩ, no ũtwĩre nĩ mawega marĩkũ mokanĩte nawe gũkorwo ũmenyekanĩte, na rĩngĩ maũndũ marĩa ũngĩkiuga ũhingũrĩirwo mĩrango nĩ ũndũ wa gũkĩmenyekana gwaku? Njũĩ he maũndũ maingĩ mũno nyonete mega biũ mũno makĩria rĩrĩa rĩtwa rĩakwa rĩamekire rĩtagwo Wambuhi. Ngoretwo ndĩ talent na kĩheo kĩa MC. Rĩrĩa mamenyire njĩtagwo Wambuhi, rĩu nĩheagwo wĩra mũingĩ wa MC magongona-inĩ, mohiki-inĩ, mothoni-inĩ, nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩu gũtuĩka Mbuhi. Na oho rĩgatũma ndĩke mũno makĩria, ũgakora kũngĩ ũrabatara gũbanga raini, makona nĩwe magakwĩra ũkohetũkĩte. So ndingiuga rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩũru, harĩ nĩ nyonete mawega marĩo, tondũ nĩ hithĩtie tũmawĩra tũingĩ mũno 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 tũrĩa ndĩagĩra nginya ũmũthĩ ũyũ. Tũrĩ o hau ha mawega, gũtiagaga maũru. Hihi nĩ ũrĩ waikara thĩ ũkauga, ai, anga rĩtwa rĩrĩ rĩmwe nĩ ndĩrekora maũndũ nĩ maranditũhĩra nĩ ũndũ wa igweta? Nĩ ũrĩ wona maũru maumanĩte na kũmenyekana? Ndikuga ndikũmeta mũno maũru, no nĩ ngũmeta mũno tarĩ challenges iria ciumanĩte na rĩtwa rĩrĩ, tondũ mũndũ aigua no agĩa igweta, rĩngĩ ena kaũndũ gake na kaharambĩ gake, nyarenda ũthiĩ wathiĩ ũtuĩke MC na ndũkamũrĩhie, rĩngĩ nyarenda ũthiĩ ũtuĩke mũgeni wa gĩtĩo, ũgakora mũthenya ũmwe nyoetwo magongona ta 10 ũtuĩke mũgeni wa gĩtĩo, na rĩngĩ expect ũmũhe kĩndũ kĩnene mũno makĩria tondũ wĩna igweta. Oho ũgakora rĩngĩ no cemania na njeci gũkũ, "Abuhi, Abuhi, tũgũrĩre cai twĩkĩre ona," tondũ moĩ wĩna mbeca. Rĩngĩ mũndũ akũhũra thimũ agagũkomba, "He ngombera gĩna," warega ũkamwĩra ndirĩ, akona tarĩ kũrega ũrarega. No reke gĩkwĩre ti kũrega rĩmwe, no nĩ harĩa rĩngĩ ndũrĩ o ta ũrĩa we sometimes wagaga, ĩĩ. Na tũgĩtiriha rĩ, hihi nĩ kũrĩ andũ arĩa merirĩirie gũkorwo na igweta na gũkĩmenyekana mũno? Hihi ũngĩra atĩa mũndũ ũcio eharĩrie ona akĩenda kũmenyekana, kũrĩ na challenge icio ciauga na kũrĩ na mawega? Ũngĩtara atĩa mũndũ ũcio uga no nyende gũtuĩka ta Mbuhi? Niĩ mũndũ ũcio ũrenda gũtonya thĩinĩ wa industry kana kwenda kũmenyekana o ta niĩ, nĩ kĩrĩa ingĩmwĩra nĩ atĩ the more ũrambatĩra, ũgerie kũ maintain na ndũgacenjie standard yaku. Ta rĩu nĩũkoraga mũndũ rĩngĩ tondũ nĩagĩa na nĩambia kũgĩa na igweta, nĩacenjia mũikarĩre, araikara nyũmba ya 2000, nĩathama, nĩathiĩ nyũmba ya 20,000, ũgakora nginya nĩwambia gũkomba. So ũgakora maica marĩa ũraikara, maica marĩa ũraikaraga marĩa nĩwamacenjia oro rĩmwe, na kĩrĩa ũrona rĩtwa rĩrĩa nĩ kĩnini gũkĩra maica marĩa ũraikara. So nĩkĩ ingĩenda gũtara mũndũ ũrenda kwambatĩra gĩkĩro gĩkĩ kĩa kũgĩa na igweta, nĩ ũgerie kũ maintain standard yaku, ndũkeige gĩkĩro kĩrĩa ũtarĩ wakĩo. So geria kũ maintain nĩgetha maũndũ makorwo me mega. Thengiũ. Nĩ ngatho, nĩ ngatho mwĩroreri wa Inooro TV. Ũcio nĩ mũndũ ũgĩtagwo Amo, kana ũrĩa mũkĩmũĩ Ambuhi, na nĩ agĩtũtarĩria hihi mawega marĩa onete kumana nake gũkorwo oĩkaine, hamwe na maũru marĩa kana challenges iria makĩgeragĩra andũ arĩa magĩkĩrĩ igweta. Nĩ ũndũ wa mahinda, ndirĩ ũndũ ũngĩ nguongerera, kũhũndũra mwaro na studio kuma gũkũ mwena wa Elbagon Moro, kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.